Thengio muno ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ a Kikuyu Online Media ndungata citũ cia rũrĩrĩ iria irathiĩte Karaũ ikĩenda kũgitĩra gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ. Inyuothe mũrarĩ kũrĩa Karaũ kũnyitanĩra na andũ a Karaũ tondũ nĩ kũronekete mweke wa gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ gũcoka, na ngacokeria andũ a Karaũ ngatho, andũ a Nyandarua na nyũmba itũ yothe harĩa yarũma, tondũ irumi na njino iria tũrarumagwo nĩ Ruto na andũ ake nĩirakinyire mũico. Gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ kĩracokire, Mũgĩkũyũ ahetwo gĩtĩo handũ hothe. Ndĩmũcokerie ngatho andũ aitũ a Kiambu nĩ gũthiĩ Karaũ, na ndĩmwĩre pole nĩ mbara ĩrĩa mũrahũrirwo nĩ Ruto na andũ ake na mĩkorere ĩratũmĩtwo kũu, na no ũndũ wa kũrakaria andũ atĩ wa Mũratha aumĩte Kiambu akonanĩrĩria andũ a Kiambu mahũrũ, tondũ nĩ ũronanagĩrĩria, tondũ nĩ ũmũĩ nĩ ũramwonagĩrĩria. Ndĩmwĩre nĩ arahĩtirie mũno mũciari na nĩ akwenda acunge mũhera kũrĩ andũ a Kiambu. Kiambu nĩ kaunti ya bata mũno gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ. Harĩ kaunti citũ 11 nĩyo ĩna kura iria nyingĩ 1.5 million votes. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka president Kiambu ĩtetĩkĩrĩte. Na niĩ tondũ nĩ ngwenda gũtuĩka president wa gatandatũ wa Kenya, nĩ ngwenda mũndeithĩrĩrie mũno nyone support ya andũ a Kiambu, andũ ega, andũ aruti wĩra, andũ mendaga kwĩrutĩra wĩra, andũ mehang'agĩra, nĩ andũ a bata mũno. Ndaikarire nao Kiambu mĩaka 5 na nĩ ndĩmoĩ wega, na nĩ tũraconoka mũno atĩ John Kawanjikũ kamwana ndateithirie nginya ngaigĩrĩrwo atĩ nĩ ndĩgaciarĩte na tiniĩ ngĩgateithia atuĩke mũmbunge. Nĩko karokĩte kũhũra andũ kũrĩa Karaũ, nĩko kararehete ngari iria irarĩ na mĩkora, na nginya inyuĩ na mũrĩ a Kiambu gakamũhũrithia akĩmenyaga piũ piũ mũrĩ ciana cia mũciĩ. Kamwana kau nĩ karahĩtirie mũno, na nĩ ngũria andũ a Kiambu a Kiambaa magatũteithia gũkainũkia, na nĩ ngwenda gũtangatha nĩ ngũka Kiambaa, na nĩ ngwenda Kawanjikũ aigua nĩ mũndũ ũmwe abanga mĩkora yũke tũhũre. Nĩ tuokire kũrĩa Gĩkũyũ na tũtiahotire gwĩka mũcemanio mwega tũkĩhũrithio nĩ Icũng'wa. Nĩ ngũtangatha nĩ ngũcoka Gĩkũyũ njĩke mũcemanio, na nĩ ngwĩra Kĩmani wa Icũng'wa nĩ ahĩtirie nĩ kũhũrithia andũ a Gĩkũyũ arĩa mamũthurĩte maita matatũ, akĩmahũrithia tear gas, akĩrehe njũkĩ irathe andũ. Ndĩmwĩre nĩ ngũcoka Gĩkũyũ, okorwo nĩ akũigua no akwenda gũthiĩ na mbara athiĩ na mbere. Mĩtugo ĩyo mabundithĩtio ya goons nĩ Ruto, ĩyo ti mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ mendete thayũ, nĩ andũ mendete kũruta wĩra na matiendaga indo cia wĩkianangwo. Ciana icio citũ ciũrĩte ikĩrũmĩrĩra Ruto nĩ ihĩtĩtie mũno, na no tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩria na kũmera ĩyo ti mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Ndeto cia mbara, ndeto cia kwananga indo ciene ti ndeto njega. Koguo mwacoka Kiambu mũgeithanie, na thengio mũno nĩ gũka wa Mũnyoro, na nĩ ngũgĩũka Kiambu nĩ tũgũcera. Nĩ ngwenda gũka kũrĩa Thĩka, nĩ ngũka Gatũndũ, nĩ ngũka Kiambaa, nĩ ngũka Gĩkũyũ, na nĩ tũgũka constituency citũ ciothe 12 nĩgetha twendie kĩama gitũ kĩa DCP, kĩama kĩa rũrĩrĩ, ngari itũ, mwĩgito witũ ta nyũmba, tondũ tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, na nĩkĩo tũraugire no nginya tũkorwo na kĩama gitũ kĩmwe. Na nĩ mũĩ marangi marĩa ma Kenya, rangi wa green nĩ ũtonga, na ithuĩ Agĩkũyũ nĩ twendete ũtonga. Koguo nĩkĩo tũrauga kĩama kĩa DCP, kĩama kĩa green, kĩama gĩa ũtonga, kĩama gĩa gũthikĩrĩria andũ, kĩu nĩkĩo kĩama kĩa nyũmba itũ, na nĩkĩo tũgũcaria ũtongoria nakĩo, na nĩkĩo gĩgũteithia gũgwĩtĩra interest cia Mũgĩkũyũ thirikari-inĩ tũgũthondeka. Asante sana. Thank you. To State House, yes, of the people's 6th president, yes, and the people's deputy president, yes, His Excellency Rigathi Gachagua. Tuko State House ya Mlima, na tunasema ya kwamba the Kikuyu and the Mount Kenya and the Kamba and the whole communities of Kenya wameshajua enough is enough. For us to have a good health program in our country, for us to have good education, ndio mkulima apate pesa, ndio mahasra wapate pesa, we must change the governance of this republic. And I'm very shocked by the words that have been uttered by one Aden Duale. Hayo maneno tumeyasikia ni ya kutukosea heshima as the Mlima community. And I want to say that 2027 mjitayarishe, kwa sababu wananchi wamechoka. Pale Olkarau ilikuwa ni vumbi, 2027 itakuwa ni kivumbi. Na mimi nataka niseme ya kwamba that tuliwapatia chakula, mukakula chakula, alafu mukaeka miguu kwa sahani. This time we will not allow our mothers ati ya kwamba hata wakipata wakati wa labor hawawezi pata hospitali that is in condition. We are rallying behind Rigathi Gachagua. Number 1, he's a truthful man. Number 2, he's an honest man. Number 3,
Huyu ni kiongozi ambaye anapenda watu. Tumeona watu wa media ambao walipigwa na wakavunjwa mikono Olkarau. His Excellency Rigathi Gachagua amwanunulia all those gadgets na akawapatia. Chama ya DCP, we are saying we are changing this country. Ithio ne ithio itugati na ndrenda kugatiriri uyu ni teri ebu angalieni kamera hapa. Teri uyu ngomi iria ikomete guku, ngomi ciothe cia mau ngomi ciothe cia mau iria cikomete thi. Dedan Kimathi, the spirit of JM Kariuki, the spirit of the foreign heroes, we will not ashame them. We as the children of Mau Mau, we will rally behind Rigathi Gachagua because we know if we liberated this country from the whites ambao walikuwa wakoloni na walikuwa wanatufunga minyororo, wanatupiga, walikuwa na vifaru na bunduki. After this time we shall liberate ourselves from the governance of Kasongo. Priscilla Imani. Yes. Mimi kwanza nimeorder 20 liters ya anointing oil. Kutoka Israel. Okay. Tunapatia Pastor Dorcas. Yes. Ya kuombea State House. Tarehe 9 2027. Yes. Tunaingia State House ikiwa safi. Ni kweli. Mizigo zote zenye ziko State House zote tunaweka kwa gari. Ndio hiyo safi. Zielekea Sugoi. Yes. Sisi tumeona ya kwamba watu wamekufa mpaka Olkarau. Tukichaguana. This community of Mount Kenya imefinywa sana. Na mimi nauliza hivi. Imagine watu wanakufa na bado hii chama yetu ya DCP ilienda pale, watu wa chama DCP wakakufa na bado elections haijafika. Imagine hii chama ikichukua serikali. Mlima, mnanisikia? Watu wanakufa na bado wanatuhitaji na wanahitaji kura zetu. Na wakaingia next elections wakati hawahitaji kura zetu. Watatumaliza. Andu akiri madamuria na gitio. Rekei turugame na Rigathi wa Gachagua. Rekei turugame na itungati. Rekei tuhoe Ngai. Tiri uyu wa Kenya. Kagege gothe na gakunia. Ungirothurwo ni tiri uyu. Tiri uyu ungiroguthura. Ugai mangirothurwo ni tiri. Mangirothurwo ni tiri. Mundu wothe uroragithirie ciana karao ugangirorumu angirothurwo ni tiri. Angirothurwo ni tiri. Angiromenwo ni roho wothe wa kirima. Angirothurwo ni tiri. Ciana ciake ingirokirirwo ni ngomi ciothe cia kirima. Angirokirirwo ni ngomi. Mundu wothe nake wa DCP. Mundu wothe uraruira kirima. Ugai angirotherema. Ugai ciana ciake ingirotherema. Ciana ciake ingirotherema. Mangirotenderuka magutaini ma ngondu makagwa kihembe-ini kia uki. Mangirotenderuka kihembe-ini kia uki. Ngai angirorogama na itungati ciothe cia kirima. Mani tumwendete. Tu State House guku wa Munyoro na tukite kurugama ta itungati andu matareyenda. Ithio turari Karau tigite turarugamaga kuo. Ni ruriri turendete. Wa urendia ruriri nigetha ukaheo mbeca we na goons. Ungiro toma no hune no huke.